Nĩ hĩndĩ ya mũcemanio gatagatĩ ka aikari a Karĩmĩnũ Gatũndũ ya rũgongo hamwe na arũgamĩrĩri a bodi ya maĩ ya thĩ nĩguo kwarĩrĩria ũrĩa mĩhang'o ya waki wa ndemu ya Karĩmĩnũ ĩrĩa ĩtanyĩtwo kwambĩrĩria kiumia gĩũkĩte na gũtigĩrĩra atĩ arĩa othe mahutĩtio nĩ waki ũyũ nĩ marĩhwo. Harĩ bamĩrĩ 246 iria ciagĩrĩire kũrĩhwo, nginyagia rĩu bamĩrĩ 228 nĩcio irĩhĩtwo, gũkĩrĩkana ciangĩ 14 nĩ megũkorwo marĩhĩtwo gũkinyĩria mũthia wa kiumia gĩkĩ, amu mbeca ciothe nĩ irĩkĩtie kũrekererio. Andũ othe wĩna cases cia succession, twamerire no nginya succession ciĩkwo, acio no matigarĩte na arĩa mena gathĩna tũnini no ti tũthĩna twĩ thirikari-inĩ, nĩ tũthĩna twarĩte PAPS mahingie na me process-inĩ ya kũhingia. Mwena-inĩ wao aikari nĩ monanĩtie kũiganĩra kumana na ikinya rĩa thirikari rĩa kũmarĩha, makiuga gũcerithĩrio kwa mbeca ciao nĩkuo gwacerithĩirie waki wa ndemu ĩno. Atongoria othe nĩ maingĩrĩra ũndũ ũcio na mona kware cikuo na mona nĩguo ũrarĩ ũteithio witũ, na makiuga nĩ megũthiĩ kũrora ũndũ ũcio, na ũndũ ũcio no twende ũteng'erio mũno, tondũ rĩu ongorwo nĩ tanero rĩ ĩrenda kwanjĩrĩrio kũrĩa kwĩna mahiga maya, na tũtingĩenda indo citũ ithũkangio, na rĩu ithuĩ nĩ ũrona tũrĩ arĩhe. Mwena-inĩ wao bodi ya maĩ ya thĩ nĩ makindĩrĩte atĩ rĩu gũtirĩ na mĩhĩnga oro yothe na waki wa ndemu ĩno nĩ ũgũkorwo ũgĩtwarithio na mbere na njĩra njega, gũkũ nake mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Wanjikũ wa Kibe akĩranĩra atĩ ndemu ĩno nĩ ĩgũkorwo ĩrĩ ya ũguni kũrĩ mũingĩ. Twĩ kahinda kega na no tuge wĩra no wambĩrĩrie, na ti kuga rĩu wambĩrĩria mathĩna nĩ megũthira, maũndũ marĩa mekwo nĩ tũgũthiĩ tũkĩaranagĩria. Rĩu ũndũ ũrĩa ũtigarĩte no gũthũrima mũigana wa mbeca iria ciagĩrĩire kũrĩhwo aikari arĩa marĩ na kware mĩgũnda-inĩ yao. Handũ-inĩ ha Kameme TV mohoro Gĩtaũ, njĩtagwo Wainaina wa Kĩariĩ.